Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Mathayo, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Efeso 4 kamwari ka 1 nginya ka 7 ga 11 nginya ga 13. Koguo nĩ ndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage rĩrĩa amwĩtire. Koragwo ihingo ciothe mwĩnyihĩtie, mũhoreire na mũkirĩrĩirie. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩna wendo. Geriai na kĩo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai ũrĩa amuohanĩtie na thayũ, mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Amu kwĩ mwĩrĩ ũmwe na roho ũmwe, o ta ũrĩa kwĩ mwĩhoko oro ũmwe ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Kũrĩ Mwathani ũmwe, wĩtĩkio ũmwe na ũbatithio ũmwe. Kũrĩ Ngai ũmwe na nĩwe Ithe witũ ithuothe, na nowe Mwathani wa andũ othe. Na nĩwe ũtũmaga andũ othe meke maũndũ marĩa mothe angĩenda, ona aikaraga thĩinĩ wa andũ othe. Ithuothe o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristo aheanĩte. Nĩwe waheire andũ a thĩ iheo, agĩthuura amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia o ũhoro ũrĩa mwega, angĩ arĩithi a andũ, na angĩ arutani. Ekire ũguo nĩguo aharĩrie andũ othe a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha ekĩre hinya mwĩrĩ wa Kristo. Koguo ithuothe nĩ tũgakinyĩra ũrũmwe wa wĩtĩkio na ũmenyo wa Mũrũ wa Ngai, tũkĩgie na ũgima, tũgĩkinyĩre ũgima o ta ũrĩa Kristo we mwene akoragwo naguo kũna. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ihũthagĩra, mĩgambo yacio ndĩiguagwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. No na kũrĩ ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, na ũkaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro, rĩrĩa rĩrokaga kwĩyumĩria o ta mũhikania akiuma gwake mũciĩ, kana mũteng'eri njorua wĩna mũhĩahĩo wa kũhanyũka. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na ũndũ wa wendi wa Ngai agĩtũtua ciana ciake na njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtuĩke maciaro make ma mbere ma indo ciothe iria we ombire. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9 nginya 13. Nake Yesu oima hau, athianga nĩonire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti wetagwo Mathayo, aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo igoti. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu arĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio, etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩmokire makĩrĩanĩra na Yesu na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa monire ũguo, makĩũria arutwo ake atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũrutani wanyu arĩanĩre na etia mbeca cia igoti na ehia? Nake Yesu aigua ũguo, akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ
nĩ arĩa arũaru no ti arĩa matarĩ arũaru. Thiĩi mwĩrute bata wa ciugo ici cia maandĩko. Nĩ tha ngwenda no ti magongona. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Twaigua Yesu onire Mathayo akĩmwĩra nũmĩrĩra, nake Mathayo ndarĩire marĩgu, ona ndoigire ambe ahinge mathabu ma mũthenya ũcio kana ambe arekwo ahinge ofici yake, no gũkĩra okĩrire akĩrũmĩrĩra Yesu. Mũndũ ahota atĩa gũkĩra ũguo atiganĩrie maũndũ make mothe oime mũndũ ũngĩ thutha tondũ nĩetwo na ndanatarĩrio kĩrĩa etĩrwo? Kũrĩ arĩa matongoragio nĩ tamaa ya indo na ngumo, Mathayo ahũthagĩra ũrimũ. Kũrĩ arĩa mehuragĩria na mwena wao, Mathayo no anga arĩ mũtukanĩre. Na kũrĩ arĩa matongoragio nĩ ngoro cia kũgayũkania na gũtuĩra andũ arĩa angĩ ciira, no anga Mathayo arĩ mũthiũrũre. We ũkuona atĩa? Wenda kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ atige mothe na arũmĩrĩre ũrĩa wamwĩta? Amba ũmenye nũ ũretana. Rĩrĩa Mathayo etirwo nĩ Yesu, atigire wĩra wake wa gwĩtia mbeca cia igoti, akĩrũmĩrĩra Yesu, na ndamũrũmĩrĩire na magũrũ tu, mũno makĩria amũrũmĩrĩire na ngoro yake. Nĩetĩkĩtie Yesu na akamwĩhoka. Rĩrĩa Yesu Kristo etana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩciria nĩ gũtigana na mĩhang'o yothe ũmũrũmĩrĩre na ũhingie ũrĩa arenda ũhingie. Na o ta ũguo acenjeirie Mathayo na ehia acio angĩ mũtũrĩre, mũrũmĩrĩre na nĩegũkũhonia, akuohere mehia maku na akũiguĩre tha, na makĩria akuonie wendo wa ma. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, hakuhĩ nawe nĩho tũkwenda. Twamũkĩre o ũguo tũhana, na ũiyũrie ngoro citũ na ũrugarĩ wa wendo waku. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.